Muruke moru na ngi nyingĩ iria cionekire ikiuma cioro-inĩ cia mũingĩ wabici-inĩ ya kamishna munini wa kaunti ya Nakuru nicio ciacũngĩrĩirie aikari a Moro kwenda kũmenya nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrehe muruki ũcio. Na thutha wa kũhingũra kĩoro kĩu, maratũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo nĩwe weitire kĩoro-inĩ kĩu. Kama mtu anaweza toka from nowhere aingie kwa ofisi ya DCC kwa choo ajinyonge hapo, na yepi wako kwa gate 4 days. Leo ndio wananchi wameenda kuongoonga kwa choo ifunguriki, wakasikia harufu ndio wamekuta kuna mtu amejinyongea hapo. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie aikari aya kũmenereria maabitha a borithi makiuga nĩ magĩte kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Maaskari tunao hapa ni walevi tu, ni watu ya kutoa maroko. Hakuna kazi wanafanya. Sasa kama mtu atajinyongea polisi, si huku tutatolewa kwa manyumba. Nginyagia ihinda rĩrĩ mwĩrĩ ũcio ndũrĩ ũramenyeka nĩ wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga.